Shiro wa Auckland. Njĩtagwo Pastor Kim wa Esther. I think ukoretwo ukiruma atungatĩri arĩa cowards. But now you have touched the tail of a tiger. Todo I am the long person. Nagwĩre ũndũ ũmwe Shiro wa Auckland. Rĩu ti ũguo ũthondekaga no tuaga atĩ rĩu we nĩwe kusema. I want to bring you down. And I have given you ndakuhe ũmũthĩ Shiro wa Auckland. Na rũciũ nĩ Sunday. On Monday wakorwo ũta-apologize-ĩte ũthiĩ online, you apologize na uge maũndũ mau waragia nĩ matũhũ ma ngoma, na uge we ũkoragwo wĩ antichrist. Otherwise, from Monday, rĩu we tũradeal nawe like an enemy. Kĩndũ kĩa mbere Shiro wa Auckland nĩ ngũĩ, na nĩ nduĩrĩte ũhoro waku mũno Shiro wa Auckland. Kũu ikaraga California, gĩcagi kĩa Auckland. Nĩ njũĩ ũrĩa woimire gũkũ, na nĩ njũĩ nginya hau ikaraga. California, gĩcagi kĩa Auckland, na ndũrĩ nginya nyũmba, you are homeless. Tondũ mũndũ ũrĩa mwathire nake, mũndũ ũrĩa wakũrutĩte gũkũ mũthũngũ nĩ akuire. Na wona akua watũraga nyũmba cia rento. Right now, ũraikara gĩcagi-inĩ wĩ caregiver na mũthuri mũikaraga nake, mũthuri mũkũrũ homeless. We ndũrĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo, kĩrĩa watigirwo nĩ kanua, no gĩcoka ũgĩtigĩrwo roho wa ngoma nĩgetha ũgũithie kanitha wa Ngai. Rĩu aunje arĩa othe wanaruma, rĩu niĩ ndĩroka gũkũiga thĩ to where you belong. And get my words. On Monday, Shiro wa Auckland, wakorwo ũta-apologize-ĩte, tondũ we nĩwe andũ arĩa Trump maretha kũu. Ndũrĩ maratathi ma gũikara America, na to ũguo wiki. Rĩu tũtikũndiru nawe na mahoya. Tũrandiru nawe na court battles. Rĩu twathi igoti-inĩ. Na tũtirathiĩ igoti-inĩ, ndĩna ngurubu ya andũ 15 arĩa we ũrumĩte irumi njũru cia nguo-inĩ. Na on Monday next week, God willing, tũrathiĩ embassy, na tũrathiĩ gwetha mawakiri my immigration lawyers. Tũrafile affidavit thĩinĩ wa immigration lawyers, tũretha immigration lawyers thĩinĩ wa embassy ya America. Tũrakũrehe gũkũ in the next 2 weeks. Tũrakũrehe gũkũ igũrũ. Ũrakorwo wĩ haha Kenya hapa. Arabu rĩu tũkamane mahakamani. We rĩu tũtikũndiru nawe spiritually. Tũrandiru na ngoma ya mwĩrĩ kĩmwĩrĩ rĩu. And because you think you are superior, now you have met your match. Reke ngwĩre, na arĩa othe ũrumĩte na maũndũ mau mothe wĩkĩte, kĩsi iria tũragũthitanga nacio, we ona ndũngĩhota kũrĩha mũndũ ona ũmwe, but to make sure. We will make sure nĩ wathĩnĩra magoti-inĩ mau. Arũmĩrĩria ciaku acio ũbrain woshete maturumaga nginya twĩ online, rĩu nĩ tũkona magĩgũteithia. Shiro wa Auckland, Pastor Kim wa Esther, I have given you 2 days. Othiĩ online, you apologize, na apologize o mũndũ na rita rĩake. Otherwise, next week, reke tũrĩkie kũgatha information ciothe na video ciothe tũcokanĩrĩrie, tũrathiĩ immigration offices, na nĩ tũrathiĩ kuoya oroya wa immigration wa America, na twakinya andũ 10 na andũ 20, the American government will respond. Na tũrakũnyita o hau ũrĩ, ũradipotwo haha. Nona haha, you have messed with the long person. Kim wa Esther, I am a son of a Mau Mau. I am a servant of God, but I cannot and I will never nietini arĩa marumagwo magakira gũkũ ũguo makwĩroreire. Rĩu we tũragwĩtia kĩ America. Nona America, nona kũu ũrutaga wĩra wa caregiver. Wewe homeless, ndũrĩ nginya mũciĩ ũikaraga rentals, na nĩguo kanua waramirie gũkũ, na nĩguo ũrumirie andũ gũkũ. We are bringing you back to Kenya. Na twarĩkia gũkinyia Kenya, nĩ tũgũkũrehe, tũrakũrehe. Ndweterere.
we Wanjiru ndweterere turakurehe guku Kenya very fast no kiradio guo we uri thamanagia na njera tuna mbeca ndiwicia ni ukuona mbeca cia guturiha ndakuhe omothe na rucio apologize njetago Pastor Kim Esther ndukaria matuhu ma andu ringi ndukaria maheni ma andu ringi ndukaru ma andu ringi if at all ndukahota gutigithukania miario yaku na ndukahota kuruta facts cia andu aria othe urumite. Very soon you are coming home. 2 days to apologize. Na niĩ ndire itherũ Wanjiru wa Auckland. Niĩ ndire itherũ ndi mutungatiri utari itherũ nikio wonaga niĩ mehia ndimaihuhaga na onawe ugaga nduri itherũ ndigwitirie tuthie live umuthi utuku ni urarega. Next week tuko na wewe America turakuruta ki hai reke nguoni uria andu macoraga thikari America irakurehe guku iguru juju we ngoja uone kesi turakona kesi makiria ma 20 haha ira turafairo na embassy turakurehe Kenya iguru